Thengiũ mũno mwĩrori wa Reverend Monica Thiani YouTube, na Ngai wa mwaro kũrathima, Ngai wa mwaro gũtugana ũtugi wake wa magegania ũrĩa atugaga andũ ake naguo. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa we wĩtĩkĩte kũingĩra thĩinĩ wa akaunti-inĩ ĩno, ũgashare, ũgasubscribe, ũkalike, ũgacomment. Ngai wa mwaro kũrathima na Ngai wa muoyo arogwĩka wega mũno makĩria. Kũrĩ ndio na karĩ kawaida ũhũthagĩra bundles ciaku, ũhũthagĩra wifi ũrĩhaga. Ngai wa mwaro kũrathima na Ngai wa muoyo arogwĩka maũndũ ma ũtugi na maũndũ ma tha ciake. Nĩ ndoka rĩngĩ na ndoka twarĩrĩrie ũhoro wa kĩrathimo kĩa magegania mũno, kĩrathimo kĩrĩa kĩgaithagĩrio kũrĩ andũ arĩa andĩkwo. Andũ arĩa mũno makoragwo mandĩkĩtwo nĩ monaga tu kaĩ makoragwo kũu nĩ tondũ wa mũcara ũrĩa ũheanagwo, kana makoragwo kũu nĩ tondũ wa kĩndũ kĩrĩa meranĩire na mũndũ ũrĩa ũmwandĩkĩte. No nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩa mwanya mũno Ngai witũ agayagĩra andĩkwo. Ndĩrenda kuga atĩ andũ arĩa anini kũrĩ mũndũ ũrĩa mũnene. Ta rĩu andũ arĩa tũkoraga thĩinĩ wa mĩciĩ, house managers, makoragwo kũu no monaga tondũ me kũu tu nĩ tondũ wa wĩra, me kũu tu nĩ tondũ wa mũcara ũrĩa marĩkaine na mũmandĩki, no na Ngai nĩ arĩ igai rĩao. We ũkoretwo wĩ kĩgongona-inĩ, no kona ko taratĩo, ko tarambarario, ko tarekwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩ mũtungatĩri ũrĩa wĩ igũrũ rĩaku, no we no wonage ũguo, no tareke ngwĩre wĩra ũrĩa ũrutaga tu wa tũhũ, na wĩra ũyũ nĩ ũrĩ igai na nĩ ũrĩ irĩhi, na Ngai witũ nĩwe ũrĩhaga andũ acio. Nĩ arĩ irĩhi rĩa magegania mũno arĩhaga andũ acio. Angĩkorwo ndũĩ, nĩ ngwenda ũmenye ũguo ũmũthĩ atĩ wĩra ũrĩa wĩhokeirwo ũrutage na kĩo kĩingĩ mũno, ũrutage na wendo mũingĩ mũno, ũrutage wĩtigĩrĩte Ngai, tondũ ũngĩruta wĩkĩte maũndũ mau mothe, Ngai nĩ agagũtua mũnene tocio kwandĩkĩte. Ngai nĩ agagũkinyia harĩa mũndũ ũcio ũkwandĩkĩte akinyire. Onake ndakinyire na njĩra ya kĩama, akinyithirio nĩ Jehova Ngai. Koguo onawe Ngai nĩ agagũkinyia. Wĩnyihagie tu. Andũ arĩa nini kana ma deputies nĩ maremagwo mũno nĩ kũnyiha, tondũ mahinda maingĩ nĩ monaga atĩrĩrĩ, niĩ na mũndũ wa ũnyandĩkĩte rĩ, nĩ ta tũhanaine, no twĩke ũndũ ũmwe. Ona niĩ angĩ makona niĩ no njĩke wega gũkĩra mũndũ ũrĩa ũnyandĩkĩte. No gaikara hau we ũkĩonaga ũndũ nĩ kũhũthĩra arahũthĩra ũru. Mũndũ ũyũ maũndũ maya aranjĩka, ndagwo no gũkorwo akĩnjĩka, tondũ hii andigagĩra wĩra, we agathiĩ, niĩ ngakorwo wĩra-inĩ ũyũ, akoraga ndĩmũingĩrĩirie mbia. No gacoka ũgakora mũndũ ũyũ nĩ arakũnegenia, ena matharau fulani, ũkaigua kororwo nĩ hinya, watara mĩnogero nogete, wĩra ũrĩa ũrutĩte, akĩona matikomaga, akĩona matihurũkaga, weka maũndũ mau mothe, ũkaigua niĩ nĩ ngwenda gũtiganĩria ũndũ ũyũ. Na kuona ũnyitĩrĩre mũndũ ũyũ we ambarare mũno, nona harĩa ũkamũtigĩra, Ngai no areke ũgakinya hau. Na haha nĩho andũ arĩa aingĩ mũno njũĩ manorĩra, na nĩ njũĩ we wĩ mũira wa ciugo ici ndĩrenda kwaria, atĩ andũ arĩa manatuo anini anene nĩ maremagwo mũno nĩ kũnyitĩrĩra anene, na makona kamataronerwo kanya, kamataratuo kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ, no nĩ kũrigwo mũndũ ũcio arigagwo atĩ igai rĩake na irĩhi rĩake rĩ mbere ya Jehova Ngai. Ngwĩra tũigue nawe maandĩko maya mabuku-inĩ rĩa Joshua 1 kamweri ka mbere karĩa atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩrĩ atĩ Musa ndungata ya Jehova arĩkia gũkua, Jehova akĩarĩria Joshua wa Nuni ũrĩa watungatagĩra, taigua kiugo kĩu, ũrĩa watungatagĩra Musa, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, menya ndungata yakwa nĩ ĩkuĩte, tondũ ũcio rĩu gĩũkĩre ũringe rũĩ rwa Jorodani we mwene ona andũ aya othe mũthiĩ mũkinye bũrũri ũrĩa ngũmũhe. O ũcio ngwe ciana cia Isiraeli, na rĩrĩ, handũ o hothe harĩa mũgakinya, o ikinya rĩa magũrũ manyu, hau nĩ ngamũhe o ta ũrĩa nderĩire Musa. Nakuo kũndũ kũrĩa mĩhaka yanyu ĩgakinya, o kuma werũ-inĩ wa nginya kũu Lebanoni, ona kuma rũĩ rũrĩa rũnene rwĩtagwo Farati, bũrũri ũcio wothe wa Ahiti, o nginya iria-inĩ rĩrĩa inene mwena ũrĩa riũa rĩrathagĩra,
gũtikagia mũndũ ona ũmwe ũkahota gũgwĩtiria matukũ mothe ma muoyo waku, o ta ũrĩa ũhoro witũ na Musa watariĩ, ũguo noguo ũhoro witũ nawe ũgaikara. Ndigagũtigĩrĩra kana ndigane nawe. Maandĩko matũmenyithia Ngai nĩwe wera Joshua, Musa ndungata yakwa nĩ ĩrĩkĩtie gũkua. Na mũndũ ũrĩa werwo, maandĩko mamba matwĩra nĩ ũrĩa watungatagĩra Musa. Kuo nĩ mũrori wa Musa, wakorwo nĩ Ngai erwo mũndũ ũrĩa we ũraroraga nĩ arĩkĩtie gũkua. Na Ngai amwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngũikara nawe o ta ũrĩa niĩ ndĩraikaraga na Musa. Harĩa ndatuĩte nĩ ngakinyia Musa, kĩrĩa ndatuĩte nĩ ngekĩra Musa, harĩa hothe mũgathiĩ nĩ ngamũrathimĩra, na kĩu kĩarĩ kĩrĩkanĩro gĩakwa na mũndũ ũcio we ũtungatagĩra, mũndũ ũcio we ũrarĩ mwathi wake. Rĩĩtwa rĩa Ngai twĩrohe ũgooci. Ngai anakũhe kanya agakũnengera andũ angĩ me igũrũ mũno, angĩ mena maguta ma igũrũ mũno, no we ũkaremwo nĩ gũikara nao wega, ũkarigwo mũndũ ũyũ ndarĩ na ngatho, mũndũ ena maũndũ ataranjĩkĩra, mũndũ ũyũ ndarangenia, no we ũkariganĩrwo. Ngai nĩ aroraga mũndũ ũcio ũkwandĩkĩte, Ngai nĩ aroraga mũndũ ũcio we ũtungatagĩra. Koguo ũtungata ũcio we ũtungataga ti kĩriga mbere ya Jehova Ngai. No ngĩmenyerera no nyihe mũno gũikara rungu rwa maguta mau, Ngai nĩ egũkinya handũ agũtue kana akwambararie nginya gũkĩra mũndũ ũcio ũkwandĩkĩte kambuni-inĩ yake. Twanona andũ menyihĩtie kũrĩ andĩkwo makaiga makambuni manene gũkĩra marĩa o mandĩkĩtwo. No ngĩthika history ya mũndũ ũcio nĩ ndenyihagia mũno, tondũ andũ manatuĩka ma apostles, ma bishop, ma archbishop, no kaigua agĩkwĩra niĩ ndarĩ rungu rwa mũtungatĩri fulani, na nĩ ndaikarire nake ihinda rĩigana ũna, ndĩmũroraga, ndũgamaga nake, ndirĩ ndamũtiga nake. Ũgakora Ngai amũtua mũndũ mũnene gũkĩra ũrĩa we mwene atungatagĩra, nĩ tondũ wa kwĩnyihia gwake, tondũ Ngai nĩ arĩ igai rĩa atungati. Musa ũrĩa we ũratungataga nĩ arĩkĩtie kũhurũka, no rĩu nawe kanya gaka nĩ ngũkũhe. Amwĩra atĩ kamwari ga gatano, gũtikagĩa ona ũmwe ũkahota gũgwĩtiria matukũ mothe ma muoyo waku, o ta ũrĩa ũhoro witũ na Musa watariĩ. Taigue, ti tondũ waku Joshua, ti tondũ waku, nĩ tondũ wocio we warĩ rungu rwake, no kĩhokeka, no gaikara njĩra-inĩ ciake. Hau atakinyire rĩ, we nĩ ngareka ũkinye. Maũndũ marĩa Reverend Monica Thiani atekire rĩ, we wĩikaraga rungu rwake, niĩ nĩ ngareka ũkinye. We wathĩkĩte ũgatuĩka mũmũrori, niĩ nĩ ngareka ũkinye, nĩ ngareka ũshoot ona kũmũkĩra. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgagwĩtiria, gũtirĩ mbara ona ĩmwe ĩgagwĩtiria. Nĩkĩ? Ti tondũ waku, o ta ũrĩa niĩ na Musa twarĩtie, ũrĩa niĩ na Musa twatwaranaga, ũguo noguo niĩ ngagũkinyia, ũguo niĩ ngagũtua. Koguo nĩ wega hau we ũrĩ, hau ũrona ũtugaga thikũ ici ndũratambũrwo, ngiginya na gũikara hau. Nyiha mũno gũikara hau ũkĩmenyaga nĩ harĩ igai rĩa Jehova Ngai. Tũngĩthoma ibuku rĩrĩ rĩa Athamaki wa kerĩ 2 rĩraiga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jehova acirire kuoya Elija amũtware igũrũ na ũndũ wa kĩhuhũkanio kĩa rũhuho-rĩ, Elija ũcio nĩ gũthiĩ mathiaga na Elisha maimĩte Gilgali. Nake Elija akĩra Elisha atĩrĩrĩ, ndagũthaitha ũikare haha, nĩ ũndũ Jehova nĩ andeketie thiĩ o nginya Bethieli. Nake Elisha akĩmwĩra atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, ona ta ũrĩa we mwene ũtũũraga muoyo-rĩ, ndigũgũtiga. Tondũ ũcio magĩgĩikũrũka magĩkinya Bethieli,
nao andũ a thiritũ ya anabii arĩa marĩ kũu Bethieli makiumagara magĩkinya he Elisha makĩmũria atĩrĩrĩ, nĩ ũramenya atĩ Jehova nĩekuoya mwathi waku? Ta thikĩrĩria, nĩ ũramenya atĩ Jehova nĩekuoya mwathi waku, amweherie harĩwe ũmũthĩ, atige gũcoka gũgwatha. Maya nĩ maũndũ magegania mũno tũngĩtaũkwo na tũmenye. He maũndũ mangĩ matangĩgatũtongoria kana matũme tũranwo na irathimo ingĩ. Inde nĩ rĩakinya rĩa Elisha kuoywo nĩ Ngai, na atiga Elijah, no atiga Elisha waikara haha. Na tondũ Elisha nĩwe waroraga Elijah, amwĩra o ta ũrĩa Jehova atũraga muoyo, ona ta ũrĩa we mwathi wakwa, koguo nĩ mũnene wake, ũtũraga muoyo, niĩ ndigũgũtiga, niĩ tũgũthiĩ nawe. Nĩ wega kũmenya mũndũ ũcio ũgwathaga nũ, mũndũ ũcio ũkwandĩkĩte wĩra nũ, mũndũ ũcio ũkũrĩhaga mũcara wake nũ. Gĩtĩo gĩaku na mũndũ ũcio we ũnyitagĩrĩra ona gũtarĩ mũcara. Gĩtĩo gĩaku na mũndũ ũcio Ngai nĩ arĩhaga. Wendo waku na mũndũ ũcio Ngai nĩ arĩhaga. Kĩndũ kĩa mbere nĩ tũramba tũkona Elisha nĩ endete Elijah, na nĩ kĩarĩgwo andige atĩa niĩ ndekũndiga, niĩ nĩ ndĩmũroraga, koguo kũu arathiĩ tũgũtwarana hamwe nake. Niĩ no nginya ndige nĩ athiĩ kũu arathiĩ na tũikare nake. Andiga nĩkĩ? Athiĩ kũ? Koguo nĩ amwendete we mwene. Iye mwathi wakwa angĩthiĩ agathĩnĩkĩra na kũu, iye ngĩthionera ũru na kũu, ũyũ ndigũtiga. Magĩikũrũka nake. Rĩrĩa maikũrũkire arĩa anabii moka makora Elisha mamwĩra, nũĩ Jehova nĩ aharĩrĩirie kuoya mwathi waku na kĩhuhũkanio. Bwana Yesu ape sifa. Nũĩ nĩ arenda gũgũthengeria mũndũ ũyũ ũgwathaga. Hihi wekorwo nĩwe ũke werwo mũndũ ũgwathaga kana ũcio kwandĩkĩte nĩ aroywo rĩ, ũngĩka atĩa? Ũngiuga ona nĩ wagwo na ihenya, ona nĩ athiĩ, arenda gũkua nĩ akuange, aigaga thimũ na ng'eiki nĩ athiĩ, ũngĩka atĩa? Ũyũ ũtũra Jehova Ngai atũraga muoyo, ona ta ũrĩa we mwathi wakwa ũtũraga muoyo, niĩ ndigũgũtiga, tũgũtwarana hamwe nawe. Na arĩa anabii moka makinya kũrĩa mathiaga, na rĩrĩa Elijah oyagwo nĩ Jehova Ngai, maandĩko hakera nĩ matwĩraga akĩmũtigĩra kanjũ ĩrĩa akoragwo nayo, akĩmũtigĩra kĩheo gĩake maita merĩ. Nĩkĩo atĩ wanyona ngĩthiĩ, kĩrĩa ũkwenda nĩ ũkwamũkĩra. Waikara wĩ maitho, waikara ũkĩndungataga, waikara ũkĩndoraga, kĩrĩa we ũkwenda nĩ ũkuona. Elisha ndacũngire, aikari acũthĩrĩirie Elijah mwathi wake, na rĩrĩa athiaga akĩheo hinya wa Elijah maita merĩ. Hihi we kũrĩa wandĩkĩtwo rĩ, mwene aima tondũ nĩ mandakĩrĩ hau rĩ, mbeca wanengerwo rĩ, nĩ ũtuĩkaga mwĩhokeku kũiga mbeca cia mũkwandĩki, nĩgetha Ngai agũtue mwene ndungata ĩyo wandĩkĩtwo rĩ. Githĩ to nginya ũkorwo wĩna wĩigĩrĩrĩku na wĩ mwĩhokeku mũno atĩ Ngai no akũhe nduka ta ĩyo wandĩkĩtwo, tondũ we ndũrĩ ungumania. Nĩ mũndũ ũrĩa woka, customer ũrĩa woka nĩ mũhĩtũki, koguo ona ndangĩgũra atĩ agoka kwĩra mwene nduka nĩ ndagũrĩte, no na hihi kĩndũ kĩrĩa aragũra nĩ iria na ekũgũra na nyue, koguo no uge atĩ mũndũ ndarĩ kĩndũ kĩngĩ agoka gũ-claim kana nĩ gĩgũthũka. Koguo niĩ ona ingĩitha 50 ĩno kana igana rĩrĩ rĩ, mwene nduka ndakamenya. Ndĩrenda gũkũmenyithia Ngai nĩ aroraga. Nũngĩtuĩka mwĩhokeku ũtegũthũkia harĩa wandĩkĩirwo wĩra, Ngai no agagũitĩrĩria maguta ma wĩra ũcio ũrutaga. Ngai nĩ agakũhe kanya
ga kurugama hau mundu ucio kwandikite wira arugamaga. Ngai ni agagutua mutungati uria uturaga unyitirire mutungatiri uria wi iguru riaku. Ugo umusapotaga na indo ciaku na thakame yaku na hinya waku ukonekanaga na mathaa na mahinda maku. Ngai ti muria nguru kugo no agagutua kiu we wanatuithia mundu uria ungi ni arihaga. Na ikoro ngithi mugunda kuhanda mbembe uhandaga nigetha ukagetha o mbembe tondu ndungigetha mboco. Kiu we uhandaga kuri mwathi waku no ukagaya. Kiu we wikaga kuri mwathi waku no ugeko. Uguo kwihokete agutiga tondu ngoro yake ni kwihokete no we watigirwo wira we ni waraikaria andu aria ngamurithania nao wira waragirire mugwathi waragirire mukwandiki urutage customer wira-ini ucio utari ona kundu kuria uramatwara na we ni urenda gukaiga wira ta ucio na Ngai agakurorera wira ucio. Ngai ni kuriha arihaga. Ngai ni kuriha arihaga. Ha ni ngwenda umenye ciugo icio muthi ati Ngai ni kuriha arihaga na arihaga kiria we uhandite. Mugethi athia kugetha kiria we mwene ahandite thiini wa mugunda. Mugunda-ini uria we uria urarutira wira Ngai ni akareka ugethe. Na koroi ni umuthi kuragethwo ri ni ndiui we ungigetha ki. Koroi ni umuthi kurarihanwo ri ni ndiui we ungirihwo ki. Elisha airwo hinya wa Elijah maita meri no taririkana nake Elisha ni athire akigia na mundu ungi agituika mwathi wa Gehazi. Na Gehazi agioka agikungeria Elisha wara riria guokite Naamani murwaru murimu wa mango. Na Gehazi akungeria Elisha wara arwarire murimu wa mango tondu kiria ahandire kindu gia kumwika uru. Handu angiagaire na hinya wa Elisha maita meri kana matatu kana mana athire akigaya thina wa murimu wa mango tondu ni aga kwihokeka mugunda-ini uria Ngai amuhandite. Ni aga kwihokeka mugunda-ini uria Ngai amuigite. Haria hothe wigitwo tuika mwihokeku. Kana kau kene utigagirwo urore kahe irio kahe mai gathambi kigaikare ge gatheru. Nake Ngai agakuruta wira-ini uyu wa house manager akunengere mucio waku akune nyumba yaku onawe utuike mwandikani uria we wanandikwo. Niki tondu ni wehokeka. Andu aria manehokeka Ngai tu ni amekaga wega. Niki urakora Ngai ni gukora arakora Joshua kumwira mwathi waku ni arikitie kuhuruka. Mwathi waku ni arikitie guthinga. Ni njui ni murari ndugu no ria ndirari njike na mwathi waku nie ngwika nawe undu ria ndirari nginyanirie na mwathi waku tondu ni wehokeka muno guikara nake na kurugama nake na nie gukinyaniria matanya mau nawe. Koguo kiria giothe ureka muthenya wa muthi ika ukimenyaga wi mugunda-ini. Ika ukimenya ni kuhanda urahanda. Ika ukimenyaga no ukagetha. Saya tunoreria mukwandiki no ni ati no ukagetha. Kenia tu no canjamure ngoro ya mukwandiki menya no ukagetha. Tondu kiu wikaga maitho ma Jehova Ngai ni macuthagiriria na makona wega na makona uru. Reke matuike makuona wega muturire-ini waku. Reke matuike makuona mundu mwihokeku muturire-ini waku. Na wona mona uguo ni ukuona Ngai agikinyanirithia matanya make na irikaniro ciake na ciraniro ciake thiini wa muturire waku. Ni ndenda gugwitira medical check up nene muno makiria iria twinayo muthenya wa rucio
haha ndagurĩti ndũnyũ. Stage ya gĩkambura na rwĩthĩgĩtĩ harĩa ĩkoragwo haha ndagurĩti ndũnyũ nĩho tũrĩ mũthenya wa rũciũ kuma thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia mũthenya. Nĩ tũkaheana ndawa free of charge, tirĩ kĩndũ tũrarĩhia. Nĩ tũgathimana ithimi cia mĩthemba yothe, tũtirarĩhia onakĩ. Kuona ndagĩtarĩ nĩ free na tũtirarĩhia oronakĩ. Koguo angĩkorwo nĩ mũndũ ũrabatara kuona ndagĩtarĩ, ũrabatara ndawa, ũrabatara ũteithio wa ũrigitani wa mwĩrĩ wake, ĩtĩkĩra tu kũmwĩrĩra, mwĩre rũciũ Reverend Monica Thiani nĩ aretanĩra free medical check-up haha ndagurĩti ndũnyũ stage ya gĩkambura na rwĩthĩgĩtĩ kuma thaa 3 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩrarĩhwo. Naguo mũthenya wa Sunday ĩno yũkĩte nĩ tũrĩ na kĩgoco mashinani back to church. Kĩgoco mashinani back to church. Nĩ tũgũkorwo na kĩgoco kĩnene mũno kĩrĩa gĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ witũ mũthenya wa Sunday kuma thaa 7 nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Koguo njetĩra mũrata waku, mũnyite ũgeni, mwĩre nĩ ndĩramwĩta na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na Ngai nĩ egũtwĩka wega. Ndagũtũma nĩgetha ũnyitanĩre free medical check-up mũthenya wa rũciũ kuma thaa 3 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, na Sunday ũgoka na iratũ cia raba na ũgoka na mũrata waku kuma thaa 7 nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Ũngĩenda kũrĩa namba yakwa ya thimũ nĩ ĩno 0725 161319. Ĩyo nĩyo namba yakwa, na Ngai wa muoyo amũrathime. Shalom, shalom, shalom.